Good. Njiguaga Gikuyu gikiuga undu ti umwe na nyanja imwe nditiragia itaga cia Kiambu gucikinyia hau no turi o Kiambu tondu riri mugeni wa ithaa riri etagwo Kiaria wa Waniga na umite oro county no ya Kiambu. Kiambu ina maundu maingi muno. Kiaria geitheka ni kwega muno ndona ka marakara hanini. Acha ndire murakaru ingirakara ndigenda kuonania marakara. Kiria ndeka ni ciuria nyingi muno ndireyuria cia kwenda kumenya ni kii giathie na mbere tondu ndioi ni tukumenya giatiria governor no ni tugukimenya ihinda rĩake ni ndire kuo wega na umire Kiambu nyumire o gwitu Ting'ang'a ndoko wega na ndakiuga njoke tukiarĩrĩria wĩra twaheirwo nĩ mwathani amenya niguo tugituraga niguo no uramatara tukoragwo twĩ kũndũ kũingĩ tugakora twĩ Islamu-inĩ tugakora twĩ makanitha-inĩ hĩndĩ ĩno kũingĩtwo cukuru twĩkaga vocational Bible school muno na tukageria kwarĩria na keitu na ndĩrĩ hau na mwathani na Jesũ no ahonoketie thengio Ngai agocwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio urutaga wĩra na gĩkundi kĩrĩkũ hihi mostly twika consultancy currently tukoretwo twika consultancy na program etagwo KYOP no program ya life skills development life skills tuga ni maundu maria mateithagĩrĩria mundu mwĩthĩ gukorwo akihũrana na challenges cia o muthenya hĩndĩ itarĩ ho ndika maundu makwa ma art ni oi oria njikaga na art na gifted na still am a puppeteer njikaga puppetry hĩndĩ andũ turatara ciana ni tuhuthagira means ingĩ cia kumakinyira tuma tukorwo na youth na rimwe na ciana na hĩndĩ na Ngai agatuhe ministry tumita Charisma Children Ministry tareke nguhe kamwe kega kwedia o hanini tu na mwiroreri wetekire tondu Kiaria ri ugukirire tene na wakihuthira maguta maku guka guku mundu angikwenda egukora ku muno mundu tuge maundu maigana ona mundu angenyenda not now twina team tureta Charisma Children Ministry no thimu yakwa kuoya muno ni turateithĩrĩria makanitha kwariria youth na tukaform nyamu itagwo vocational Bible school ino tuharagĩrĩria maundu ma Bible tugekira maundu ma life skills tugekira nginya art ciana cigathoma art thiini wa kanitha no ni art ina uhoro wa Ngai na ina uhoro wa counseling na then tukao tugeka puppetry no na ba kwa ngoma he kwa ndimahe thaa ici kandi mahetukire tumahe tukirekereria no Charisma Children Ministry ikoragwo ku tukoragwo muno tukoragwo o Kiambu na mostly of na thini wa wira wakwa wa art ngoragwo Ngara tena muthu witagwo John Higa thengio muno Kiaria riu ri ni mwaragiria youth ni mwaragiria andu ethi kumanyitirira kumathaitira na kumonia njira njega nema niki muno undu ria wiho ni riri hakwa ekinya bia ni ndeta Kiarie ni nyona ni ritana after ndamenyire uguo ndi form 2 tondu ndari CU ni muno na ngiuria Ngai ungenda njike atia thiini wa turo ingitiga impact hana atia no gakora ngiambia gwitu gicagi ona isifo wa gwitu no ahure muhuri na kwanyu ni Mr Jehia tumetaga Jehia ni koko Ting'ang'a na Ting'ang'a ni nene imwe na wa Mugumo rudi imwe na Ting'ang'a na tukiambiriria muno gikundi twambiriria na my brother getagwo Ting'ang'a Artisan Group ona mundu ta Jomo wa Nyathira ni jini aranyona akurite through my brother okaga kuma ngegwa goka Ting'ang'a gwika drama na art na acting ru ituge hakwa ni ndi Kiarie ni ritana ndambirie ndi munini muno tondu ni ndungatite youth ira ni ndirikana kurari na International Youth Day muthenya ndari present Kiambu hĩndĩ ndari mo youth na mwena wigie art ndia twari Central Province ndia PS wetagwo Kinuthia Murugu na ngĩtuĩka namba 2 the whole of Central Province na trophy ĩrĩa kwaria kwa Ministry ya Youth na JDYO ni aramĩonaga ngĩtuĩka the best artist na mundu wari na study ari njega muno the whole of Central Province yes riu ni maundu mari kuonete magumiria youth muno youth mena challenges nyingi na ungirora right now challenge iria nyingi muno mararwa macio mwena wigie their sexuality
na nĩ twarĩtie hĩndĩ wengi no kĩrĩa rĩu twĩna thĩna mũkĩo at the moment nĩ kĩndũ kĩretwo radicalization. Radicalization nĩ youth tugaga ĩkoragwo no ĩkĩke na ihenya kana a gradual nĩ ga process gathiaga na mbere tugaga nĩ conditioning ya meciria makaheo meciria kĩũndũ fulani kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩtagũkorwo kĩega nĩ gwĩkĩrwo wĩtĩkio mũru na mũno nĩ gũkoragwo na entry point cia radicalization thĩinĩ wa youth icio tũciĩtaga drivers na mũndũ wa mbere ĩkoragwo mũyuthi tũtarũ tũngĩrora youth arĩa itũme mũciĩ tarwo na mwanake wakwa na waku amenya nĩ ndĩmũĩ rĩu nĩ anini na makorwo marĩ anini me age tũmĩtaga early adolescence na ũngĩkarora mũno group ici cia arĩa radicalizaga youth marĩ between early adolescence 14 years to late adolescence from 18 to 24 ugakora muno tondu ciana ici moita maingĩ citirarora utonga muno cirarora kĩndũ twĩtaga identity a place to belong handũ kwĩmenya na gwĩtanwo no ndu na rĩu handũ haha nĩ muno kĩndũ maheagwo nĩ kĩndũ twĩtaga ideologies nĩ kĩrĩra na nĩkĩo tũrega one of the entry point harĩa radicalization yonaga kaũndũ ga kũingĩrĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra no gĩkorwo gĩ secular kiuga gĩtirĩ na mũsimamo wa dini na no gĩkorwo kĩna mũsimamo wa dini nĩguo nĩkĩ kiu kĩngĩ gĩterebaga ũhoro ũyũ wa mũndũ mwĩthĩ mĩaka 14 nginya mĩaka 24 tondũ tũmaganagia early adolescence nĩ 14 years middle adolescence from 14 years to 18 na late nĩ kũrĩ mũndũ ũceragĩrwo akaingĩra late rĩu ũkora kĩndũ kĩngĩ kĩramaingĩria thĩinĩ wa ngani ici ciĩkuo tondũ nĩ tũrona Mombatha ũrĩa kũrathire na mbere nĩ tuonete ona gũkũ gwitũ nĩ tũĩ group icio nĩ tũciĩ na marĩtwa na ũngĩrora mũno nĩ twambe tũharĩra ta mũndũ yekĩingĩra tarĩa mareita wakari kwanza nĩ kĩngĩ tũrũkorwo gĩkĩmũrongororia ndeto ĩno he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga personal drivers mũyuthi ũyũ tondũ nĩ aracaria identity nĩ tũmĩtaga identity crisis na mũyuthi ũyũ nĩ aracaria mbeca kana status ugakora muno ni akuingira ni undu wa maundu make personal tondu tungirora riri ringi mucii kwao muyuthi uyu ni akoretwo akirerwo uru muno kana ringi ndari na wendo uri wa ofatie koguo athie kwi group ici ni ciramuhe a soda to lean on tariu ono ngirora muno na igi iratuma yuthi ingi muno maingire thiini wa radicalization ni technology drivers ni nyingi to twambe turore ici thatu technology drivers makire ugirora youth ingi ni mararikurutwo muno thiini wa ngani ici through technology Facebook tariu unongirora andu ingi aitu aria marajoini group ta ISIS na Al-Shabaab na icio ingi nyingi urakora ni muyuthi munini ni aheo kirira na bia guchatwo nake na Facebook inbox ini ukakora muyuthi uyu ni undu wa technology akambia kuingirira na he kindu twitaga riri he kindu twitaga push factors ukakora riri muyuthi uyu ringi ena challenges cia mucii kwao na ukakora riri andu ani mambia kumwira atiriri kwanyu kwina thina uharikirie cukuru nduri wona mbeca nduke tukuonie kuria gutura mbeca na no anyita na ugakora muyuthi uyu na ni undu wa maundu maya mothe ugakora technology ni rahuthirwo muno kuingiria yuthi tu thiini wa group ici stari njega niguo aya riu ri nigetha mundu uyu aingire group ino tari njega ri na ahote gukorwo murumiriri wayo ri na ahote gukorwo aiguite kirira kiria ekuheo ri ni tucira turi kwagerageria tuciitaga pathways ya radicalization pathway ya mbere mundu akoragwo na kindu gitagwo ni tuge muyuthi wina grievance ni maruru no tumarore na ndeto nyingi no makorwo ni maruru makwaga wira na he ingiariganirwo ntombe tucoke drivers dariganirwo ningi very important he tutetaga socio economic drivers tucoke tuthie tucira socio economic drivers tugaga atiriri irehagwo ni advanced high level ya frustrations thini wa youth itu no anyita mundu ni arikirie cukuru
mundu uyu ni agire undu wa gwika na no muongoyo no muongoyo na ringi tataru ungirora nginya ungirora aria agi nginya aria merega kwiripua mukawa ngena haha Riverside ungirora profile yao drona ndi mundu uthiete cukuru agimena university no ngakora ni undu wa socio economic muyuthi angikorwo na high level of frustrations taru ni ngurikana muthenya ungi Jegai ni last week marahutitie ndeto ino Kimuri akiandikirwo message tondu ni ndamuthikiriirie ndamwirire yari njega muno akiuga ati hena mwanake wiriga gutunywo agatunywo nduthi agacoka mundu atunywo nduthi kanjo mundu akamuona akamwita akamwira ukanguonie akathia akaheo kiria nona mundu uyu aingira tondu wa mbere ni atuika frustrated economy nduthi iri arahuthagira ni atunywo haria aronaga mutwi ni atunywo tanja niki akingigiriria muyuthi uyu aingire thiini wa group ici kuo ukarora atiriri high level of frustrations ati ugakora yuthi tu they are highly frustrated ukakora nikio urakora gutire na enough market kanona matua kuingira thiini wa SMEs ukakora SMEs eneo mehoka matindire makinyitwo gutire na mechanism njega muyuthi uyu akakora nie ni ndirutaniirie na mwena uyu ungi ni hinyiriirio kuwa angikora mundu uramuhekirira kiria arone no ne mbeca ukora mundu ucio ni undu wa tucietaga socio economic drivers no aigire muno thiini wa radicalization tucira tutu uri tucira tutu ne tuthiru tucira kabere ni grievance ni tumirore maita matatu kitwabe tumirore maita meri taru neki tukorwo na case study tondu thiini wa kundu guothe ya mwana kiuria watongoretie Dusit ungirora muno twarora issue yake urona family yake famu wao ni matiganite na baba wao kuguo mwana kioyo akurire na ringi na maruru maingi ni kwiciriria tureciria tondu twitatarani ni kurora niki kingikorwo which is the root cause yengikorwo ya mundu tacio etagwo kamunga etagwo ati agaka ni kamunge undu tocio mundu ratongore ngarikira haha rugirora muno ukakora na acokire akirerwo ni mami wao no gacoka arerwo etha ni single mother na kio muno hindi aturariria ciana macukuru-ini ni turiga atiriri ni wega aciari ona mahitania muciari nie na mutumia wakwa tungihitania tiga kuingiriria ciana ho tondu nona rukamunge ruwe ino pathway ni gacira pathway ingi ya keri through grievances ingi ni youth gukorwo me frustrated ingi ni tuga ni maraigwa ni frustrated ni thirikari ni maraigwa ni frustrated ni systems kuguo magikinya handu maigwe igakoragwo gigaciraga kuingiria muyuthi-ini wa radicalization na njira gwikiri urugo atiriri muyuthi-ri ni takaratathi gatari kandike exactly ni karatathi keru tagaka o kiria kariandikwo nikio gekunyita another pathway ya radicalization ni kindu gitwitaga mobilization ni ndu yo mobilization ni tariri maga ni kuri andu me thiini wa group ici na ni marenda andu ingi toria kungihoteteka tano ni turonire thirikari ikivamiira handu muthigiti miaka igana ona thiru ni iri kana ni tatu ukona moje cio ingira nginya na iratu tondu maigaga ati muthigiti uyu ni kuo mobilization irekwo koguo mundu akaiga nie ndikiarie ndrenda ndimu wa Shabab na ndrenda youth taigana rimwe majoini a Shabab nie ndikiarie ni ndafomu group ngometa ngorongoro oria ndirimita ni ndirenda youth maigire ngorongoro youth igana rimwe kuguo ni atia gwika mobilization nakio turera aciari atiriri ni umenyaga mwana waku hindi ri athie nginya guthaka mubira kiharo athia gukora ni umenyaga taru hindi no cukuru ni hinge ni kuri na support system ukamenya mwana kwira athie VBS taru twikaga vacational bible school muno mwana ni umenyaga athie akora kiarie uhana atia akora muhunjia uhana atia nanyita athie gukora na coach wa mubira uhana atia ndungimenya kana coach yo ni agent wa Al-Shabab kana ikundi cijo koguo akuhuthira kiria youth mendete muno na nikio sport na art ai maigiria thiini wake iyo niyo pathway yake tumeka ya iyo ingi ya gatatu tumetaga ideology ni kirira nona gukundio kirira na ugikora nginya andu aria muno me thiini wa group ici very strong mekirira kiega muno taru mangikuhe kirira we ndungiwa ko ngihera hau na nikukora riu natikirira kiega
koguo na ti ndeto cia ma na ti ndeto cia ma ona no cikorwo cima nĩ tuge no meciria marahũthĩra gũcobu thĩna ũcio nĩ njũru tondũ tondũ tuga atĩrĩrĩ hĩndĩ waingĩra thĩinĩ wa terrorism ũhataga andũ matabatie tondu angĩkorwo nĩ ũrakĩenda kũrũa wagwo nĩwe ithe ndũrĩ armed thiĩ ũkore jeshi itũ ya Kenya mũrũe nao no tiga rĩrĩ tiga kũrũa na mũndũ very innocent na nĩkĩo mũno na topic ĩno nĩ tũramĩthomithia mũno macukuru head teacher arĩa maratũhe chance na kahinda tukamera these are the pathways tutu nĩtuo tũcĩra radicalization ĩreka atĩa ĩragera nĩguo thengio kĩaria nĩ ũratarĩria wega na ngwĩciria mwĩroreri ndeto ĩno nĩ ĩragũtonya wega na nĩnjũĩ nĩ ũkũnyandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 2248 nĩgetha ngorwo na kĩũria ingĩhota kũria mũndũ gwĩtwo Kĩarie Wawa nĩgetha tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra andũ ethĩ na kũmaruta marima marĩa maingĩrĩtio kana marorete kũingĩrio ma gũthomithio gũkorwo na mũtugo mũru kana mĩrũgamo mĩũru tũkunde tũmaĩ nĩ tũracokereria. Wow.